mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
nitwakwambararia muno we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarũrũkaga. Nitwakwĩnyihiria muno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kuma kũrĩ Roho waku Mũtheru nigetha tũigue na tũũmenye na tũũtaũkwo. Roho wa Ngai, Roho Mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũratigĩirwo nĩ ũrutĩte wa gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ. Nĩ ũtũteithĩtie na ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũteithia na gũtũruta. Thiĩ na mbere na gũtũthomithia. Tũhithũrĩrie hitho ciothe cia matu-inĩ, tũhithũrĩrie hitho ciothe iria irĩ thĩ ĩno, nigetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Na tũmenye njemo ciothe cia mũcukani, tũmenye hitho ciothe cia Saitani. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. We nĩwe ũthagathagaga ngoro ici Mwathani igakwenda na igakwĩrirĩria mũno, na ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa matitikanagia maũndũ, ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ndũkoragwo ngoro-inĩ kana mwĩrĩ-inĩ wa andũ arĩa marĩ meciria mathũku. Ũkoragwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena meciria mega, ũgakorwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarathugunda ũru ngoro na matarĩ na ũhinga ngoro. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani nĩ tondũ nĩ wĩyonithanagia nigetha andũ aku makũmenye na magũtaũkwo na mamenye ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũrothamaka gũkũ thĩ guothe na we ũthamakaga matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani. Hitho ciothe iria ihithĩtwo cia ũthamaki waku nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũguũrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtũthomithia. Tũtikwaria ũrĩa andũ marenda kana twĩke ũrĩa andũ mareciria, no ũrĩa Roho waku Mũtheru ekũndeithia nĩguo tũkwaria na nĩguo tũkũrutana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũthomithia ona ũrĩa athuri a kanitha mangĩenda ona kana atumia a kanitha ona kana ahunjia arĩa marĩ igũrũ ritũ, arĩa macaragia mĩoyo ya andũ arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Tũtikwaria ũrĩa mareciria. Ngai kĩgongona kĩama arĩa mateng'eranagia na ithuĩ, Jehova mekũnoga tũhũ tondũ matiĩtũkinyĩra na matiĩtũnyita. Nĩ tondũ wa kũhithwo na kuonekanĩrwo nĩwe na kũguũrĩrio nĩwe, ũgatuonia mbara ciothe kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama iritũhĩire. Roho wa Ngai nĩ thengio tondũ hitho ciothe hithe nĩ ũguũrĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga. Nĩ twakei nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova, no kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiaiguire, gĩtiataũkirwo ũguo nĩ atĩa Nuhu aroiga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũhonokie we Jehova kũrĩ ũũru ũrĩa wathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa yathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mbara ciothe iria ciathĩrĩirio thĩ ĩno. Nĩ thengio nĩ kũmenya nĩ kũrĩ andũ mwĩgwatanĩro nao, andũ ũthurĩte na ũkamũra na ũkaiga keheri-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragio na maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe ũguũragia itugĩ na nĩwe ũguũragia andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku. Nĩwe wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku na njĩra cia mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ti-itherũ gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, ti-itherũ ruo nĩ rũrekereirio thĩ, ti-itherũ matũũra nĩ moigĩte mbu, mũkayo na mũcakayo nĩ ũgũkinyĩrĩire Jehova. Rĩu andũ ona nĩ kũmaka maramaka makĩhiũragia mũtwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga, atĩrĩrĩ nĩ itũũra ihũre na rĩrarĩ itũũra kũrĩ, nĩ mĩtwe tũrahiũria, nĩ mĩtwe tũrainia,
nĩ tondũ nĩ tuonete Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama nĩ gũkuĩtwo, nĩ gũthikanĩtwo andũ aku makanoga, matũũra nĩ manogu, no tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha, ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ maku, nĩ waguũrĩtie na ũkawonania. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndũtigithĩirie kũruta wĩra ũrĩa ũrenda kũruta, no ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩyo ĩrokĩte gũkũũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrakua na kĩrathira. Tiga kũrũthĩrĩria andũ aya Mwathani, tondũ ti hĩndĩ twarutie ũremi na kwaga kũigua kiugo gĩaku Ngai. Ti hĩndĩ twarutie gũgũkararia ona kuma hĩndĩ ya Sodom and Gomorrah. Ti hĩndĩ twarutie kuna maathani maku 10, ti hĩndĩ warutie kũrakario nĩ ithuĩ. No ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Nĩwe ũrokire nĩgetha akũũre thĩ ĩno, nĩwe ũrokire ahũrane na Saitani, aratembũrangwo mwĩrĩ mbaru iroira thakame. Ngai wakwa Mwathani wakwa arakũũra andũ othe nawe ũrakena. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki. Ciana nĩ itigĩtwo mũno ci cia ngoriai, athuri nĩ matigĩtwo matarĩ atumia, atumia nĩ matigĩtwo matarĩ athuri, na gũkũ nĩ kũninana gwaku, gũkũ nĩ guoko gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ rĩrĩa ngũtuĩragia ũndũ ũyũ ũnjĩrire nĩ ũĩ mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciria. Ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, tondũ ti itherũ nĩ ũĩ ũndũ ũyũ. Rĩrĩa ũraninana nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũninana ũraninana. Rĩrĩa ũrahonokania nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũhonokania ũrahonokania. No ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa wahonokirie Nuhu, thabina ĩno tũingĩrĩte thĩinĩ wayo wa Theophilus TV tũhonokie tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wayo na tũingĩre kiugo-inĩ gĩaku mũno, na Jehova nĩ twĩrirĩirio tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ hitho iria ũnguũrĩirie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjarĩirie maritũ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ma thiri cia thamaki wa matu-inĩ na thiri cia thamaki wa thĩ, no ũrĩa thĩ ĩbangĩte na ũrĩa ĩrenda. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ ũhoro ũyũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ thengio nĩ kũndaranĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarĩ ũhoti na matarĩ kĩene. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩgetha ũnjĩguũrĩrie, nĩgetha njĩre thĩ ĩno ũrĩa ũrenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ thengio nĩ tondũ ndwanaga kũndũĩrĩra na kũhithũrĩria hitho. Nĩ thengio nĩ tondũ ndwanaga kwĩguũrĩria ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũthondeka mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũturĩte. Thĩ ĩno ĩtũũraga ũtuĩrĩire cira, no nĩ ngũkenio nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ warĩtie na ũkoiga nĩ ũkũũtura na nĩ ũkũũthondeka. Na niĩ nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha njĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge metĩkĩre kũingĩra thabina nĩgetha mahonokio, nĩgetha ũmahonokie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ingĩkorwo nduĩkĩte kĩmene gĩa itũũra rĩrĩa njikaraga, kana rĩa kũrĩa njiarĩtwo, ndĩ moko-inĩ maku Ngai, na nĩ ngwaria mũgambo waku
matũ-inĩ ma andũ aku, nĩngwaria kiugo gĩaku maitho-inĩ ma andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũtũhotanĩire naguo tũrĩ athuri a mahoya maya ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũgomanĩte matũũra matiganĩte, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũgomanĩte marĩ mabũrũri ma nanja matũũra matiganĩte. We nĩwe ũmoĩ na nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmorotererie kũingĩra thabina-inĩ ĩno nĩgetha ũmahonokie. Niĩ na niĩ ndaria ũtugi waku na ũtorania waku, iria ũtoranagia nacio gũkũ mũhuro wa riũa na ũgatoria athamaki nacio, ona ũgatoria arĩithi nacio. Ũtorani ũcio nĩguo ũgũtoranĩria andũ aku naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na kũnjigua nĩ tondũ wĩ Ngai. Nyambararĩtie moko makwa na igũrũ na kũrĩ we mũthamaki, ngĩkwĩra nĩ thakame ya mũrũguo ĩraitĩkire nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ, na rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyarirĩkire mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa andũ aku makũũrwo. Mũrũguo atembũrangwo mwĩrĩ na atembũrangwo mbaru ikiura thakame, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ gũkena wakenire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha akũũre kĩrĩndĩ gĩkĩ wĩkenere. Ndakũririkania igongona rĩa mũrũguo, marakara tiga tũiguĩre tha Ngai. Honokia kĩrĩndĩ gĩkĩ, honokia gatagatĩ-inĩ ka andũ aku, na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndathaithanĩrĩra andũ aku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makĩingĩra thabina nĩgetha ũmahonokie. Maririkane, maririkane, maririkane Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ rĩngĩ, ngĩkwĩra we nĩwe ũnjũĩ na nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Korwo nĩ arĩa tũtũranĩtie nao kana arĩa tũciaranĩirwo nao kana arĩa twĩtanĩtio nao, ndiagĩrĩire na ndikinyanĩrĩtie ithimi cia kwambararia moko makwa na igũrũ. No gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũrona mũrĩithi na mũthĩnjĩri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Ndakũririkania rĩngĩ kũgurara kwa mũrũguo, ndakũririkania rĩngĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ. Kũra andũ aya gĩkuũ-inĩ gĩkĩ Mwathani wonanĩtie nĩ kĩingĩhĩte na nĩ kĩhingũrĩirwo. Arĩa megwĩthana nĩ moime methare, arĩa Ngai kĩgongona kĩamo mekũigua mũgambo waku reke maũigue nĩgetha ũmahonokie. Mĩrimũ nĩ ĩingĩhĩte na nĩ ĩkũingĩha nĩ ĩkuongerereka, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, arĩa marĩ aku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩo twĩrĩte marĩnyitaga tũng'aurũ na tũtirĩ ũndũ tũrĩmekaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire kuona ũgĩtoranĩria arĩa marĩ thĩinĩ waku, nĩ njetereire kuona ũkĩhonokia arĩa makwendete na arĩa makwambararagia mũthenya na ũtukũ. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wanahonokia andũ aku atene, ta ũrĩa wanaririkana andũ aku atene. Mũthamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, ona ũthamakĩre mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũhoti na hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũyũ nĩ ũndigithĩtie, no nĩ ũngenetie Ngai nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu. Mĩcemanio ĩcemanagio, cikaro cikaragwo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria. Iria cikaragwo nĩ athĩnjĩri nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Iria cikaragwo nĩ anabii nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria. Nĩ thengio Ngai, ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria mũno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa nĩgetha ĩkinyĩrĩre andũ aya Jehova arĩa mekũigua mahonokie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya ikuũ ta ici, hĩndĩ ya ruo ta rũrũ, hĩndĩ ya mĩrimũ ta ĩno, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana igongona rĩrĩ na rĩretĩkanĩirio matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkũũra andũ othe thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya o twĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ.
family ici irathikiriria cie hamwe makiria na makinyua me moko-ini maku magithikiriria kiugo giki me moko-ini maku aya manyitanire na ni utungata-ini yo me moko-ini maku mari bururi-ini wa Kenya na mari mabũrũri-ini ma nanja aya mari matura matiganite muthamaki wa thamaki aya mari matura matiganite ma kuraihu na ma gukuhi na ni maranyitanira na ni utungata-ini uyu ndari ohonokio thiini wa mĩciĩ-inĩ ĩno ndaria kuohorwo thiini wa mĩciĩ-inĩ ĩno ndaria wendo gatagati-inĩ ga athuri aya na atumia aya na ciana ciao Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ moime methare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ thamakĩra mĩciĩ ya athuri aya thamakĩra mĩciĩ ya atumia aya cioho iria mĩciĩ ĩno yohetwo nĩ ndamĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo magongona marĩa marutĩirwo athuri aya na atumia aya na ciana ciao makohwo matũre materethaga Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndamatua ngĩramenyerero ĩno nĩ ndamarũgamia wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩmomora magongona mothe ma ndaimono ngĩmomora mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma cioho cia Saitani iria ciohete athuri cioho cia Saitani iria ciohete atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ikunda ici ciothe nĩ ndacikundũrania nĩgetha andũ aya maigue mũgambo waku na mataũkwo na maũmenye nĩ ũkirie kũgĩra kanitha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndakũririkanio rĩngĩ mũthamaki wa thamaki gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩwe wathanĩte no ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ĩratukana na tĩri ĩrakũra kĩrĩndĩ ririkana niwe ũrarutire igongona rĩrĩ niwe ũrarutire igongona rĩrĩ nĩ igongona rĩaku nĩ thengio Ngai tweiga moko-inĩ maku mwathani na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ handũ itangĩkinyĩrĩka nginya rĩu nĩ arata handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩ moko-inĩ maku Ngai hamwe na nyũmba yakwa twĩ moko-inĩ maku hamwe na kĩgongona gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku no ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu niwe ũratũmire ĩitĩke nĩgetha ĩkũre kĩrĩndĩ ndehitha moko-inĩ maku mwathani ngĩkwĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre wega waku reke ũnjigane kiugo gĩaku reke kĩnjigane nakĩo kĩgongona gĩkĩ mwathani ũnengereirie reke gĩkũũre andũ kombo-inĩ reke kĩohore arĩa mohetwo reke twarie mũgambo waku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa mekũigua na mataũkwo maũthikĩrĩrie na maũnyite na maũmenye Ngai kĩgongona kĩama no gĩtũtũma kũrĩ ũgũtũtũma tũthiĩ tũkahunjie kiugo gĩaku Ngai twahoya tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Kũgoca nĩ kũrĩa Ngai aikaraga na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ manyitanĩire na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Atumia mũriria mwathani
wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre, ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre, nĩwe ndathaitha tu. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Githiri nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai na njĩra ya maandĩko. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho. Ritho rĩraracũrĩria andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ? Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri, no guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatandatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Bomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Rĩrĩa ũru na nduma ya ndamathia ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio moko-inĩ ma andũ aku. Ithuĩ twahoya tũtherie no twamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twahoya tũiguĩrĩre tha mũrutĩre-inĩ witũ wa wĩra. Twahoya tũiguĩrĩre tha mũgocere-inĩ witũ ona ũrĩa tũgũkwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha mũrutanĩre-inĩ witũ nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ aku. Twaiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana mũrĩithi mwega. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana mwene ũhoti. No nĩ tũkũhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ nĩwe. Twĩigĩrĩria maroho marĩa mothe mangĩkorwo kuo marĩ ma ndamathia, mahinya na maroho ma Saitani marĩa moimaga kusimu. Ũthamaki ũrĩa ũthamakaga wĩhithĩte na ũrĩa ũthamakaga ũkĩonekaga, wothe nĩ twaũkararia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Araika ndamathia arĩa matũmagwo kuma kusimu, ohia maũndũ arĩa mohaga na arĩa morotaga, twĩtigithũkanĩtie na inyuĩ nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana mũrĩithi ũrĩ tha, ĩtĩkĩria igũrũ rĩrĩ rĩtũigue na rĩtũthikĩrĩrie. Nĩ tondũ ũrĩa tũgũkũhoya nĩguo gũtũhe, ũrĩa tũgũkwĩra nĩguo gũtũthikĩrĩria, ũrĩa tũgũkwarĩria nĩ tũkwaranĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twambararia moko maitũ na igũrũ twagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. Twarutũrũra roho wothe wa nduma, twarutũrũra roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa mwĩtĩo nĩ twaũrutũrũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩhokeke wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩwe twĩhokeire. Ithuĩ nĩ gũtwĩhokera twĩhokeire, na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai. Ndingĩtoria na ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ. Ndingĩhota Ngai na ndingĩmenya ũtandaũrĩire. Ndingĩhota gũthiĩ tũtwaranĩte hamwe naniĩ. Ndingĩhota kũigua ũtahehereire na ũtangũthũkĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa timu itũ ĩrĩa ĩrokire tene nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngamahitha na ngamaneana moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, Jehova, na ngamambararia na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra. Ithuĩ twanathura na tũkorota, no manakorwo tio. We nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra, we nĩwe wĩthuragĩra aruti wĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wayo thurĩte na ũkamũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩgocithie nao. Ndahingũrithia njĩra ciao ciothe mũrĩithi ũrĩ tha, mĩĩkĩre na mĩonere yao ya maũndũ ĩ moko-inĩ maku, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona kĩama.
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha tũthambie no tũtherie. Tũthambie no tũtherie mũrĩithi ũrĩ tha. Tũthambie no tũtherie mwene ũhoti. Tũthambie no tũtherie mwene hinya. Tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũtũthuraga nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩ athingu. Ndũtũthuraga nĩ tondũ wa ũrĩa tũkinyanĩrĩtie ithimi. Ũtũthuraga na mawonje maitũ na mawathe maitũ. No rekaga tũgakinyanĩria ithimi ũtungata-inĩ waku. Tũgakararia mĩhianano yothe. Tũgakararia wara wothe wa ndaimono. Tũgakararia hinya wothe wa ndamathia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrwo tĩo na ũrwo kumio Mwathani. Ũrwo tĩo na ũrwo neneha mũno Mũrungu ũrĩ tha. Ũrwo mbarario mũno mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩtwanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe mũrĩithi mwega. Twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe mũrĩithi mwega. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe, makoiga gũthera gũthera nĩwe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Moigaga gũthera gũthera nĩwe Jesu. We mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thũmbĩ ciao cigĩtwo magũrũ-inĩ maku. Thũmbĩ ciao irutĩtwo mĩtwe-inĩ yao. Ũguo tũgĩru na kũtũgĩra nĩ macigaga thĩ magũrũ-inĩ maku. Ona ithuĩ nene witũ, ona ithuĩ ngumo itũ, nĩ twamĩiga thĩ kĩgongona-inĩ na twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe ũgũthamaka. Ti marĩtwa manene megũthamaka. Ti marĩtwa marĩ hinya megũthamaka. No nĩwe ũgũthamaka. We ũtoranagia. We ũhotanaga. We ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya i muoyo. Ona ithuĩ nĩ twaruta ngumo itũ, twamĩiga magũrũ-inĩ maku. Twaiga kũmenyeka gwitũ magũrũ-inĩ maku. Twakwĩnyihĩria Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno. Twakũgoca mũno. Twakwambararia mũno. We nĩwe Ngai mwene tha. We nĩwe Ngai mwene ũhoti. We nĩwe Ngai mwene hinya. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia. We ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twagũtũgĩria mũno. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha. We Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Oguo ciũmbe ici wagarũrĩire rwĩmbo, ona ithuĩ tũgarũrĩre rwĩmbo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũnyitithanie ũtungata ũyũ na wa matu-inĩ. Tuge ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tuge ti-itherũ we nĩwe Ngai. Tuge ti-itherũ we nĩwe Ngai. Tuge ti-itherũ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. We wĩ Ngai. We wĩ Ngai. We wĩ Ngai. We Ngai ũtacenjagia. We Ngai ũtagarũrũkaga. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha. We Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. We Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Mwene thayũ. Mwene hinya. Mwene riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theophilus Church turi o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 5 mweri wa 7 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri. We Ngai ũtũthikagĩrĩria.
wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Inyuothe o handũ hothe thĩ ya Roma mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩhoya gũtherio na kwoherwo mehia maitũ nĩ Ngai na makĩria gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo ciothe iria atũhete. Ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo. Ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Tuiguĩre tha nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya ni baba yangu, ni baba tũkĩhoya. Wĩ Ngai ũiguaga andũ ake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ. Hindarama mashikara makuyantoro mamosia riba shikara makuyantere mamosia rabi. Tuiguĩre tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwega. Ona tũkĩmũgoca Ngai nayo ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Tero cũmũriganĩtie Ramacece, gũkũ Jusufu athurire gũtingĩerekeirie mũthiro wa mbura ya mbembe, gũkũ thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekerio mũthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisimi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agĩthiĩ kwĩhinga aikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, Ngai akĩmwĩra mwethia-inĩ, Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũrĩe. Nĩ mbara yathirire kana nĩ kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana nĩ tarĩki 5 mweri wa 7 kũrĩa ciro itũ nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Hallelujah. Kei tũhoe. Aba tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga ona nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Nĩ kwandĩkwo twandĩkĩtwo makambuni-inĩ matiganĩte. Nĩ kũrĩ na ruo rũnene na kĩeha kĩnene, nĩ magoti marĩa maigĩrĩirwo mĩcara-inĩ itũ na tiguo mĩcara yongereirwo. We wĩ Ngai, thigino itũ ĩthingatĩtwo nginya o makano-inĩ maitũ, mĩnoga itũ ĩthingatĩtwo nginya mothiũ-inĩ maitũ, njũa cia mĩĩrĩ itũ nĩ gwakana irakana mĩaki nĩ tondũ wa ũrĩa tũhatĩrĩirio. No wĩ Ngai, tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No tuiga wĩ Ngai, tuiga wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na makaya kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo makambuni matiganĩte, makambuni-inĩ ma thirikari na makambuni-inĩ ma andũ kĩũmbe, makambuni-inĩ ma mabiacara. Ngai wĩ Ngai, nĩ kũrĩ na makaya nĩ tondũ wa magoti. Ngai wĩ ũndũ-inĩ ũyũ, tuiga wĩ Ngai, tuiga wĩ Ngai mawĩra-inĩ maitũ, wĩ Ngai mawĩra-inĩ maya tũrutaga, wĩ Ngai hũthĩria andĩkwo aya mũtũrĩre, hũthĩria aruti a wĩra wa mũcara mũtũrĩre, mahũthĩrie Ngai. Kwĩna mũcayo mũnene nĩ tondũ wa magoti, no niĩ ndoiga wĩ Ngai. Thigino ya andũ aya nĩ nyarirĩtwo mũno, nĩ hatĩrĩirio mũno, mĩnoga ya andũ aya nĩ hatĩrĩirio mũno. No wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.
wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mawĩra maitũ kũrĩa twandĩkĩtwo twamaneana moko-inĩ maku, twamaneana moko-inĩ maku. We wĩ Ngai ũkũiyũrwo nĩ tha, no tũhũthĩrie mũtũrĩre na mũikarĩre. Kwĩna ruo, kwĩna thĩna, hingũra andũ aku maitho Mwathani, akwambata irĩma-inĩ mambata irĩma-inĩ, agũikũrũka ngurunga-inĩ maikũrũke ngurunga-inĩ, agũthiĩ nyũmba cia na thĩiniĩ mathiĩ nyũmba-inĩ cia na thĩiniĩ, nĩ tondũ wa maithori marĩa marĩ kuo. Nĩ thengio Ngai. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũkĩririkana andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ makambuni matiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Jehova, maiguĩrĩre tha, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, twamanengera na moko-inĩ maku. Maandĩko maku matheru moigĩte thĩinĩ wa Thaburi 37, ti kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi andũ aya mekuona, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Mehokeke na icunjĩ cia 10, mehokeke na mĩhothi ya kawaida, mehokeke na mawĩra marĩa mehokeire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai na hinya, ugai na hinya. Atawa manyu mutikahorie thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na tũmbĩa muoyo tabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici
mũici matawa manyu mũtikahorie. Kinene iria nduraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kũgoca nĩ kũrĩa Ngai aikaraga, na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ manyitanĩire na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Turike thĩinĩ wa mahoya. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. Ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre, ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre, nĩwe ndathaitha tu. Jesu kĩgongona gĩtheru
we uingĩraga na mĩrango ĩmĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Githiri nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, aturute na atugaire kiugo kĩa Ngai na njĩra ya maandĩko. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ? Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho. Ritho rĩraracũrĩria andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ? Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri, no guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Bomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Ya
kugoca ni kuria Ngai aikaraga na nowe wagiriire kuheo kiheo kiu. Riu Theophilus Church Jathaini manyitanire na Theophilus TV ni maragwitira kigoco kinene kiumia giki gia tariki 16 mweri wa gatandatu. Chini cheza. Ndiko imaho. Ukai inyuothe tumugathe na tukimuinagira Ngai ni amu ni gukorwo niwe munene wa thayu. Ni tukanyitana na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo turike thiini wa mahoya. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. ndaguthaitha tu magarurira miturire, ndaguthaitha tu macenjeria miturire, niwe ndathaitha tu. Jesu kigongona githeru, we uingiraga ona mirango imihinge, we wionithanagia kuri andu aria wendete, wionithanie wira-ini uyu, wionithanie kigongona-ini giki, wionithanie biacara-ini cia andu aku, wionithanie micii-ini ya andu aku, thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Githiri ni ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai, aturute na atugaire kiugo kia Ngai na njira ya maandiko. Maitho makwa ni mekuracurio, na ni handu hariku ta njiragia atiriri, uria utirire ni ekuracuririo ritho, ritho riraracuriria andu aria mari handu hariku. Guoya wa andu a Ngai ni iheri, no guoya wa thu nigetha igwitigire ni Ngai urekagiriria. Ngai Mwathani Ngai witu arogocwo, mukiriega ndagika-ini no na ithaa riri, mathaa maitu ni mega tondu mena Ngai munene na mena hinya na hotani wa Ngai, na Ngai witu ni mutugi, na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na muiganire ni tondu wa Mwathani. Mwikaribu sana thiini wa mahoya mahoya-ini, na mathaa maya twaingira nimo twamurirwo na nimo tukuhoete Ngai atuhe na twitikirie tukorwo twi njira-ini ciake na tukorwo turi utungata-ini wake. Na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩnogaga, no Ngai nĩ atuteithagia na tha ciake akarekereria. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtuohora, na twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkana na gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũtherie gĩikaro na twarĩkia mahoya ũguũrie ibuku rĩa kũguũrĩrio 17, na tutanambĩrĩria gũthoma nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 na nĩ tũkũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ti itherũ korwo nĩ ndamathia ikũragio, korwo nĩ mũcukani ũkũragio, korwo nĩ caitani ũkũragio, tũtingĩakorwo tũikarĩte haha tũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya gũkirĩrĩria na kwaga gũtaganĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwaga gũtahwo nĩ mwena wa itherero kana wa ithũĩro. We wĩ Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga.
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai, he hinya na ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, wĩra ũrĩa ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Twĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, thĩinĩ wa Theophilus TV, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie, wĩonanie maũndũ-inĩ mothe, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa morotĩĩwo na orokumio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda wĩna hinya wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ o mothe. Niĩ na niĩ no ndatinda na thayũ, menyereirwo nĩ Ngai, na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na Ngai witũ agakorwo arĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe marĩa atũharĩrĩirie. Ngai nĩ atuonekanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ egũtũtoranĩria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wĩ karibu sana thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 17. Tũingĩre thĩiniĩ wa kamũraini ga 12 nĩgetha tũthome tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Oho wĩ karibu sana thĩiniĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩho nĩgetha tũteithie Ngai, na tũrĩ o thĩiniĩ wa online, tũtirĩ tũracokia mĩtambo ya Theophilus TV, no Ngai witũ no mũtugi nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia, na nĩ gũcoka ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ũguo nyambĩte gũkorwo ndĩrĩ online, na nyambĩte gũkorwo ndĩrĩ o YouTube na Facebook, no ndĩrona timu yakwa ĩkĩgeria gũikaiki ũguo Instagram, TikTok, no reke makĩrute wĩra. Mwathani arogocwo. Tũrĩ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 17, na tũrĩ thĩiniĩ wa laini ya 12. Ndikwenda tũcoke na thutha mũno nĩgetha tũrĩkie na tũingĩre thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 18, tondũ tũtigarĩtie tũratathi o tũnini, no tũkona tarĩ rũgendo rũhũthũ rũrũ, nĩ rũgendo rũritũ mũno. Na nĩ tũkoretwo niĩ nawe tũgĩthoma ũhoro wa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa nyamũ ĩrĩa Johana onirio, ĩrĩa Danieli onirio, nginya ona ĩkiuma thĩiniĩ wa irima. Nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na tũkamenya rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Nĩ tũthomete na tũgagĩtaũkwo ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Nĩ ngwendaga tũingĩre thĩiniĩ wa Danieli 7, na ngwendaga Danieli nĩ tũkwamba tũingĩre Danieli 7 nĩgetha tũingĩre thĩiniĩ wa reference ya kũguũrĩrio 12, na tũkũingĩra Danieli 7:3. Niĩ nĩ ngũguũrĩtie na ngona ngwĩciria rĩu no we ũgũtigarĩte kũguũria na wone. Reke twambe tũthome thĩiniĩ wa Danieli 7:3, na tũcoke tũthome nĩgetha ũnyite rĩ. Reke twambĩrĩrie Danieli 7:1, no nĩ tũgũcoka tũrũge tũthiĩ raini ya 22, 23, 24 nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩgetha tũcoke tũingĩre wega thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 17 raini ya 12. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na tondũ tũthomete Danieli 7 rĩ, tũtigũtenderia mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa kĩroto gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tondũ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio 7, wa Danieli 7, Danieli nĩ kũrota arotire. Mwathani arogocwo. Na rekei tũthome. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Belisasaru akorirwo athamakĩte kũu bũrũri wa Babuloni rĩ, Danieli nĩ arotire kĩroto, agĩkĩona cioneki arĩ ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu na akiumbũra ũhoro wakĩo wothe. Danieli arĩ nyũmba gwake, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ mwaka wa mbere. Belisasaru nũ? Belisasaru arĩ mũthamaki ũrĩkũ? Na arĩ mũthamaki wa kaigana harĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli?
Bwana asifiwe sana. Danieli athundukire uthamaki-ini wa muthamaki uriku? Tondu munabii ri ni athunduragwo kana ni athundukaga hindi ya muthamaki muna. Tara mundu ta Elija makigiana na Ahab, tondu Elija ari kuo hindi ya muthamaki Ahab, na mutumia wa Ahab etagwo atia. Na ni ui Elija ni mathumburanire fiu na Ahab. No riri ni ahitukiire moko-ini ma athamaki aingi. Nikio ndakuria atiriri muro na mwari wa ithe witu, Belisasaru ari muthamaki wa kaigana hari mundu ugwitwo Danieli. Na tondu ni akorwo athamaka mwaka wa mbere, na mundu ugwitwo Danieli muro wa ithe witu ni arota kiroto, na maandiko maratariria wega uriri-ini wake. Uguo ni wega muro na mwari wa ithe witu kuhuraga tumacuka twaku tuoriri, tigo tuthambagia thutha wa mwaka kamurengeti na ni ka brown ugakongererwo gacu, tondu Ngai ni aceraga gitanda-ini kiu na agakwariria. Ni wega guthambagia nyumba yaku ya toro, na ni wega nyumba yaku ya toro guikaraga itheru, na kundu gwigiko Roho Mutheru ndaceraga. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha. Danieli euriri tumacuka twake ni njui twari tutheru, tumirengeti twake twari tutheru, gakondoro ni njui toko kari ka Dr. Mattress. Ngai ndagire gucera. Na maandiko matwiraga atia thiini wa ibuku ria Ayubu, na ni maandiko nduraga njugite uhoro wamo, ati amukwaria Ngai ni aragia thiini wa Ayubu 33, na akaria ria mbere andu mangiaga kurumburia, na akaria ria keri riria andu makomete toro munene, na andu makomaga toro munene mariuriri. Mwathani arogocwo muno. Na tondu Ngai ni Ngai, Danieli uriri wake akiona cioneki na akirota iroto. Uguo maundu maya mothe ni anyitithanirie, akiona kioneki na akiona kiroto. Akirota kiroto, na akiona kioneki, akiona cioneki. Agicoka akiandika uhoro wa kiroto kiu na akiumbura uhoro wake wothe. Oimbura uhoro wa kiroto giki ri, Danieli akiambiriria kuheana rugano thiini wa Danieli 2. Na niho ndakwira atiri no twage guthoma yothe tukinyie ta kamuraini ga 6 nigetha unyite uhoro wa thamaki, tondu ni mothamaki mathi ndirenda kwaria uhoro wamo maria mekuo maratawara, tondu athamaki aingi aria mari thiini wa thi nginya guku bururi-ini wa Kenya ti thina menaguo, matire na thina mutikorote athamaki, ni kugwatwo magwatitwo ni kirumi, ni tondu ni urathi marahingia. Mwathani arogocwo. Athamaki aingi thiini wa thi ni urathi marahingia, ti kwenda kwao. Ona magikania maundu, ona makirekereria federa cia ngi harurukio nuthu murigoti thiini wa embassy-ini cia Kenya na mabururi maria mangi, ti kwenda, ni urathi urahinga. Na tugwika atia uthamaki-ini uyu wa kuhingithia urathi? Kugwatwo ni kirumi ni uri ukahingia urathi uyu, niguo kiugo kia Ngai kiugite. Naguo kanitha wa Ngai wiha urathi uyu ukihinga? Kanitha wa Ngai wiha maundu maya makioneka? Danieli wa ihinda riri eha maundu maya makihinga na makioneka? Mwathani Ngai witu atuiguirire tha muno, tondu wona maundu maria mekuo menya ni urathi urahinga. Na kirumi ki moko-ini ma andu aria marahingithia urathi, iwe ni urathi uriku uhingithagia wi gwaku mucii? Ni urathi uriku uhingithagia wi kanitha-ini wa Ngai kana kigongona-ini kia Ngai? Ni urathi uriku uhingithagia bururi-ini kana mikire-ini ya maundu yothe? Wona kwina mbugiririo, kwina njukiriro, kwina njukirirania nyingi, maundu maritu, ukaigua ciana ni ciuragirwo thi kana micinga ni atongoria, ukaigua na guku kwina mbugiririo nene, na guku ni mbwiro igwo, ni mbugiririo iria yaritio thiini wa ibuku ria Mathayo. Ni urathi urahinga. Nake mundu uratuma kugiririo ri kugwatwo ni kirumi niwe. Mundu uyu urahingia urathi ri, menya mundu ucio ndari utiganu na mundu woretwo ruoro rwa namba 666.
namba 666 ruoro ruria rwiho rwa guita thakame ruoro rwa mundu namba iyo ni ya mundu niguo mandiko matwirire thiini wa kuguririo 13 akorwo ni ukuririkana mwathani arogocwo na mandiko magitwira haha ni ha ugi ni kuri andu ario makoretwo makihingithia urathi mahinda na mathaa kihiko kia rume gwitikirio gitikiritio ni thi yothe na kiambiriirio makanitha na athamaki ni maraheo mbeca nyingi muno ni tondu wa maundu macio na matiendagwo makiario ona maundu maria marario tari uguo ni ma bills kuhitukio anganiki angane biro ndiramenya ni ndo no ngithomire ngitwirie bwana asifiwe sana no maundu maingi maritu maria meja mekitwo ta kuhitukithia hiko cia rume kwa rume na ni hari undu mwairire na mukihuthia muno uhoro wa irio cia GMO icio ti irio cia Ngai ucio no urathi urahinga tondu wa mundu kwiyenda na kwendia mbia andu ni magakorwo meku andu meyendete na andu mendete mbeca mwathani arogocwo na uhoro wa GMO ukihitukio gutire mundu waririe na aria makiaririe ni magiteithirio kuga ati gwatuikaga atiriri atanga ni nene hagia ciega cia nyondo akiuria ati tondu ici citu ni nene ni GMO tukirite tiganai na andu aria mekuhingia urathire kai mahingie andu akigongona gia Theophilus muthikiririe na munjigue mutikorie mutikarie kirayo uguoki ni ihinda ria gukira umeditate no thikiririe Ngai mwathani Ngai witu arogocwo na ningumuthomera maandiko magitumi gia tukire tigukiga tikuga tutiri aroi ya bara kiera kiria gikuo ni kuri andu aingi muno mekuo ruoro ni tondu wa miario ya tunua twao ni kuri andu aingi muno megwikirwa arama ni tondu wa ciiko ciao njuru iria mareka cia gutuma rekodi yongerereke ya andu aria marahingia urathi ndiui kana ni uranyita muno na mwaro ithe witu bwana asifiwe sana Danieli akirota kiroto na akiona cioneki no maandiko maroiga akomete urire-ini wake uguo ndari urire-ini wa neighbor ndari urire-ini wa mundu ungi ari urire-ini wake maandiko maroiga Danieli agikiuga atiri ni kurota ndarotire utuku ngiona huho inya mwathani arogocwo iria ihurutanaga matu-ini ikihurutanira iria-ini riria inene iguru huho ici ni iriku ihurutanagira matu-ini bwana asifiwe sana na ni huho ironeka huho inya iria onire ihurutanagira matu-ini mwathani Ngai witu arogocwo muno ikihurutanira iria-ini riria inene iguru huho ici no nginya ikorwo ni ciamenyekire bwana asifiwe sana tondu Danieli acionire na maitho make kioneki-ini na kiroto-ini kiroto ndakwira utuku ucio Ngai akwaragiria hindi iyo Ngai akwaragiria komete ni matwa kuhinguraga agagwikira uhoro agakuhe uhoro na agakuhe maundu maria matari hindi matari kuo na maundu maria matari hindi mategukinya tathikiriria uigue laini ya 3 nigetha unyite gicoka ngiona nyamu nene inya ikiuma iria-ini riu thiini nacio ciothe inya hatire itekuranite na iria ingi haho thikiririe muno nyamu ici tondu ironeka hatire nyamu itekuranite na iria ingi gwikurana ni kuga atia na mwaro ithe witu gwikurana ni kuga atia no ririkana tu reference-ini ya kuguriri 17 laini ya 12 mwathani arogocwo gwikurana ni kuga atia ya mbere uthikiririe ni gutariria haha ya mbere ri yahanaga ta muruthi na ikagia mathagu ta mandio nindamutariirie riria twerigite guthoma ibuku ria Danieli
Ndĩroigire nĩ ngwĩra ma producer macokererie gĩthomo gĩkĩ gĩothe kĩrĩa kĩho kĩrĩa gĩtahakirwo. Kena andũ twarĩ nao gũkũ wabici mahakire ithomo icio, amwe marutaga wĩra kwa mĩtambo ĩno tũrĩhaga. Ngai aromakania. Ya mbere rĩ yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta ma ndiyo. Na niĩ ngĩbara o nginya ngĩona mathagu macio. Ngĩona mathagu macio, haha twambe tũthikĩrĩrie magĩka atĩa. Ngĩona mathagu macio mayo makĩmunywo njoya. Mwathani arogocwo. Nayo ĩgĩcoka ĩkĩoywo na igũrũ, ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo merĩ tarĩ mũndũ, ĩgĩkĩheo ngoro ta ya mũndũ. Na kĩroto-inĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Nayo nyamũ ĩrĩa ndĩrenda tũthome ũhoro wa nyamũ icio ciothe inya. Nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ yahanaga ta nduba. Nduba rĩ nĩ mũmĩũĩ. Nayo yambararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ, na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Mwathani arogocwo. Ngĩgĩcoka, Bwana asifiwe sana. Nĩũreheria maandĩko maya narua mũno mũkona TV-inĩ. Na nĩ mahũthagĩra. Na ĩgĩkorwo ĩrũmĩte mbaru ithatũ na magego ma kanua kayo. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩ, ta thikĩrĩria, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twathomire hĩndĩ ĩrĩa twathomaga ibuku rĩa Danieli. Haya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 7:6. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ. Na ĩkagĩa na mathagu mana, mũgongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4 na ĩkaheo hinya wa gwathana. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ĩno ĩna mĩtwe 4 na nĩ yaheo hinya wa gwĩka atĩa, wa gwathana. No tũthiĩte ariũ na ithe witũ. Ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki icio cia ũtukũ, ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatuana nda mũno, nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno, na ĩgacaranagĩria kĩrĩi na ĩkahehenjanaga, nacio irembui igacirangĩrĩria na makinya mayo. Ningĩ nyamũ ĩyo nĩyekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Hau nĩho ngwendaga tũkinye. Tareke tũingĩre rĩu thĩinĩ, ngũthomera raini ya 8 nĩgetha understand. Tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7, tũingĩre harĩa ngũrire kamũraini ga 21 na kamũraini ga 22 na 23 na 24. Mwathani arogocwo mũno. Haha nĩho ngwendaga tũkinye nĩgetha wambe wone kĩoneki gĩkĩ kĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli, na nĩgetha ũkũrane nyamũ icio nete rĩ nĩ nyamũ cia mũthemba ũrĩkũ. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ici nĩ ciekũranĩte. Kĩoneki gĩkĩ rĩ Danieli aroiga nĩ gĩekũranĩte, nyamũ ici nĩ ciekũranĩte. Kĩoneki gĩkĩ Danieli onire rĩ kana kĩroto gĩkĩ arotire rĩ nĩ atarĩria o nyamũ ũrĩa yahanaga. Nyamũ ĩno ya mũico rĩ nĩ yoiga atĩrĩrĩ, ya mũico ya kana, tondũ onirio nyamũ 4. Bwana asifiwe sana. Na kĩonio huho 4. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nyamũ ĩno nĩ yekũranĩte na yarĩ nyamũ ya itua nda, nyamũ ya kũmakania,
akiona kiundu gya kumakania, akiona undu wa kumakania na undu wa kugegania. No maandiko makoiga ati nyamu ino ni yatuanaga nda muno, na akoiga nyamu ino yari na hinya mukiru. Bwana asifiwe sana. Ndenda tukarurire maundu me haha. Na yari ya kumakania na igatuana nda muno ni uria igite na hinya mukiru. Ningi ikagia na magego makigera manene muno, na igacaranagiria kirei. Nyamu ino tari mundu, tondu riri mundu no agucaririe, nyamu no igucaririe kirei. Ndirenda wicirie mundu no agucaririe kirei, mundu na mwana wa ithe witu. Haya, toka haha, nyamu iyo ni yekuranite na nyamu icio ingi ciothe cionekete mbere yayo, na yari na hĩa 10 haha kururira mundu na mwana wa ithe witu niho ngwendaga. Reke tuthome thiini wa Danieli 7 kamuraini ga 8 nigetha tuthame hau. Nie nanie ngicurania uhoro wa hĩa icio. Ni waigua? Na ngikiona ati he ruhĩa rungi rukumera gatagati-ini gacio rutari runene. Na ndagutariria uhoro wa karuhĩa gaka karakora gatari kanene. Na ruo ruhĩa ruu rwamera ri, hĩa 3 thiini wa icio ciuma ho mbere ikimunyoka biu igithira. Na ruo ruhĩa ruu rugikorwo rwina maitho ta ma mundu, na rukagia na kanua gekwaria ndeto cia mwiriro. Bwana asifiwe sana. Ningi ngigicoka ngicũthĩrĩria o nginya ngiona atiri ite cia unene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake uria utuire ho kuma o tene agĩikara thĩ ho. Ugai amen. Rekei twambe tuthame hani, tuingire thiini wa Danieli iyo 7, twambe tuingire thiini wa kamũra. Ke twambĩrĩrie 20 nigetha andu othe manyite na mataukwo. Tathikiriria uria Danieli 7 muraini wa 20 roiga, tondu ti ibuku ria Danieli tugucokagira, ni Revelance tuguthomaga iria ithiini wa ibuku ria kuguririo 17 verse 12. Haya, ningi ngienda thirwo ni nganja cia hĩa icio 10. Turathikiriria andu a Ngai. Yari nacio mutwe, na cia ruhĩa ruu rungi rwacokire kumera, ona cia hĩa icio 3 cia munyukire. Ruu rungi rwamera, o ruu rwagite na maitho, ona kanua karagia ndeto cia mwiriro, ningi rukonagwo ta rwi runene gukira icio ingi. 21. Na ngiroragira ri, ndonire rutharikiire aria matiaine ruhĩa ruru, uthamaki uyu ugitharikira. Hau niho ngwenda gutaukwo muno. Ni uthamaki ugutharikira. Ruhĩa ruru rugutharikira andu ariku? Ni ihinda-ini ririku ruhĩa ruru rugutharikira andu aria matiaine nau? Tareke tuigue ndikae kwĩihũrĩria, kana we wĩihũrĩrie, kana hihi twĩcirĩrie. Mwathani arogocwo muno. Na ngĩroragira ri, ndonire rutharikiire aria matiaine na uria wi iguru muno, na rukimatoria. Bwana asifiwe sana. O nginya riria uria utuire ho kuma o tene okire. Uthikiririe haha, agigitwira aria matiaine na uria wi iguru muno itwiro ria kihoto. Na gugikinya atiri ati acio matiaine nake makigwatira uthamaki ucio utuike wao, nake agikiuga atiriri, nyamu iyo ya kanari ni uthamaki ungi wa kana uria ukagia guku thi, naguo ugakorwo wikuranite na mothamaki maria mangi mothe. Ningi niguo ukaninukia thi yothe na umirangiririe na thi na umihehenje. Jikana nitwanyitanira. Ndakwira ni guthoma nguthoma,
uririkane na uririkanio ni Roho Mutheru wa Ngai. Tarekei ndimwire athamaki aria mateyaine na ndamathia na aria mareka mugaru na kiugo kia Ngai nimekuoneka ta mena hinya muno kwa ihinda, na nikio maandiko moigaga nuthu ya ihinda na ihinda rimwe. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda inyinyi muno tondu nimekwiguithania na nyamu ino na mokite nigetha mahingie urathi na thii yothe to Kenya tu ni kuhatiririka riu openly tondu athamaki ni marikitie kunyitana a America, a UK, a Kenya na aria angi ni manyitanite nigetha mahatiririe mundu uria mwamure, nigetha mahatiririe wira wa Mwathani tondu mari urathini wa kiugo kia Ngai. Na nikio rona ni kuroka muthamaki wa bururi wa UK akoiga ciana cia ciarwo ni ciikiragwo micinga, ni ciikiragwo nganya muciitagwo atia ndioi. Bwana asifiwe sana. Uthamaki uria ungi urendirio muthenya barigici thiini wa bururi wa America. Mundu wina matu ma kuigua ni aigue na anyite na amenye. Ndukamakio ni rithathi iria tungihurwo, ndukamakio ni mitiria tungihurwo turagagwo kana tunagwo moko, no mugambo ni twaritie na kuhingura andu maitho kumera urathi ni mukinyu. No thamaki uria wikuo ni wa kuhatiriria mundu wothe mwamure. Na Saitani ni kwihitha ehithire kanitha-ini nigetha ahote kunyitukia ona aria mure kwahoteka, na akimunyitukia na akinyita andu mateka na andu othe magiciria andu ni ahonoki, no gutiri honokio wariho. Ngirugama na ngimwira na ngimwanirira muno mutikoige muohorerwo Baranaba, mwambithie Mwathani. Gukiaga gutaukika uria ndiroiga na uria ndiraria, Mwathani arogocwo. No ni ndamenyaga ni ihinda ria urathi wa Ngai kuhinga, no urathi o wothe wa Ngai uhingagio ni muthamaki na andu aria othe mekumuma thutha. Tugithoma thiini wa ibuku ria Jeremia iguru ria anabii a mathara, na andu aria othe moimaga anabii a mathara thutha na aria mateyaine na mathara mao, ati Ngai yoka kweheria unabii wa mathara amathengagia hamwe na thinjiri Ngai aciao. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Maundu ni maingi maria mahingite mukionagira gutaukwo ni matutarataukwo tondu ariithi ni marigithirio ni uria moi, ni twarigithirio ni uria tuoi, ni tweheririo gikunjo-ini kia Danieli na tukieherio gikunjo-ini gia Sefania, tukieherio gikunjo-ini gia Zekaria na tukieherio gikunjo-ini gia kuguririo na tukieherio gikunjo-ini kia mabuku ma anabii a Ngai a tene na tukieherio urutani-ini wa Jesu Kristo. Riu urutani uria ukoragwo kuo munene wa dini, na riu na dini ni gutirarutanwo, Perigamo gutirarutanwo ni mbeca cia harambe. Inyuĩ harambe yanyu ni yari ngi mwĩbange. Riu thiku icio na kanitha itithiagwo muno, ukoraga andu macokio matura-ini mao. Riu kanitha ni tukuhinga umuthi nigetha itura rithie ni ndamathie ratawara, no andu mena maitho ma kuona no matirona. Ezekieli akiaria thiini wa ibuku ria Ezekieli 12, mũrũ wa mũndũ uturanitie na andu akiruka kiremu, andu mena maitho ma kuona no matirona, andu mena matu ma kuigua no matiraigua, matirona makiruturwo kigongona-ini. Na Ngai akiaria na mundu gwitwo Nehemia hindi atiganirie kigongona, Ngai akirakario ni Nehemia muno. Mwathani arogocwo. No ni tondu ni agite gia kuria na gia kunyua. Ona ithuĩ ni twagite mbeca cia mwako makanitha-ini, ni twagite mbeca cia mawira ma kanitha, tukerwo hingai kanitha, itura ria nyumurehe 900, itura ria nyumurehe 900, kigongona kia Ngai gigacokio mirango, mbeca ithie igethwo. Na tondu ni gukerio kiugo kia Ngai kihithite kihana tari kiugo kia Ngai, muci ucio ti mwamure. Ni mugucokanira mucii wa hoi mihianano, ni mugucokanira micii ya andu aria matendete Ngai, ni mugucokanira micii tondu ni gukurugwo na ni gukurio na ni gukunyuo. Mugatigithukanio na kigongona kia Ngai. Ni wara wa ndamathia ariũ na aithe witũ. Ni mukuririkana hindi ndaririe muno
uhoro wa makanitha kuguraga ngari cia Haas ici kuaga mĩĩrĩ. Ngari ĩyo ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ youth, project ya youth, ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ project ya atumia, agĩkundi gĩa atumia, ĩkagũrwo rĩngĩ nĩ kĩama gĩa athuri a kanitha, ĩgacoka ĩkagũrwo ĩgatwarwo harĩa kanitha-inĩ, ĩkahoerwo. Ngai arathime wĩra wa moko ma andũ acio. Yambagĩrĩra na chairman wa kanitha na mũhunjia ũrĩa wa mĩrathima. Na kũrĩ ndakanirie na makĩigua na Ngai amũrathimie atungatĩri akwa. Kũrĩ ndetire ngĩmera aca. Ĩyo njĩra ti njega. Na makĩigua Ngai amũrathime. Pastors arĩa tũikarire nao thĩ, ngĩmatarĩria ngĩmera nĩ kwĩnina mũrenina, tondũ ngari ĩno nĩ kũhoerwo, nĩ gũitĩrĩrio maguta. Yaitĩrĩrio maguta na nĩ ya gũkua mĩĩrĩ, ĩkwambĩrĩra first fruit ĩgũkorwo arĩ chairman, nĩgetha haleluya. Nyamũ ĩyo ya kana rĩ, nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana, ũthikĩrĩrie, ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ, naguo ũgakorwo wĩkũranĩte no na mothamaki marĩa mangĩ mothe. Ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ na ũmĩhehenje. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ngai witũ arohotanĩra ngoro ĩno yakwa. Niĩ ndirĩ iburi-inĩ rĩa ũthamaki ona ũrĩkũ. Ndĩ thĩ ĩno ya Ngai, ngĩaria mũgambo ũrĩa Ngai arenda njarie. Ngĩaria mũgambo ũrĩa Ngai arenda njarie. Na ngĩaria kiugo kĩrĩa Ngai ahotithĩtie kwaria. Na tondũ nĩ gũkorwo na freedom. Nĩ gũkorwo na freedom of worship, freedom of movement. That's why we have a democracy. Bwana asifiwe sana. Na nikoragwo na democracy ya speech. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 24, naho ha ũhoro wa hĩa icio 10 rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10, na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ, ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao. Ningĩ nĩ akaria ndeto, ũthikĩrĩrie haha, nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho. Ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere rĩthire, ugai Yemeni, na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda. Ũrathi ũhingĩte. Nĩndamwĩrire na ndiũĩ kana nĩ mũkũririkana, na ngĩmwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũnyitana na ũthamaki wa makanitha. Na ũthamaki wa makanitha nĩ ũkũgeria kũnyitana na mothamaki ma ndini. Na ndini iria tũtũraga tugĩte nĩ amena Kristo nĩ igũtuo arata na manyitane wega mũno, ariũ na ithe witũ. Namo maandĩko ngĩmũthomera ngĩmwĩra, rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, makiuga Mungu ni moja. Mungu sio moja. Mimi naamini Yesu mwana wa Mungu, na wewe hauamini Yesu mwana wa Mungu. Mungu wangu sio ni kama ni Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Tutikũnyuithio marakara, tutikũnyuithio ũdini, tutikũnyuithio ũperigamo, tutikũnyuithio ũhoi wa mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Na nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ona kanitha-inĩ na dini-inĩ na igongona-inĩ nĩ tũkwĩrwo tũtigakorwo na ukabira. Tuchanganyike watu wote, hata kama ni gay msanganyike, msiwe na ukabila wa gay na lesbian, hata kama ni Waislamu, hata kama ni Buddhism, hata kama ni Hinduism, wote mutukane, mutigakorwo na muthutukane wa iruka. No kaĩ Jesu witũ arĩanĩra na Beliali. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa gĩthahu kĩrorete gũtukanio
na thakame ya andũ arĩa amũre. Ta ririkana ingĩmũthomera maandĩko ma mũndũ gwĩtwo thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 8, mũndũ mũka ũcio ũrũgamĩte kĩgongona-inĩ na arutĩte wĩra mwaganu mũno na okaga o kahora, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona nginya na aini cia nyĩmbo cia Kaini nĩmekũrũgama kĩgongona-inĩ na makaina nyĩmbo cia Kaini hau, tondũ tũrathiĩ tũnyuithĩtio ndibei ya marakara ma Ngai o kahora, tũrathiĩ tũtukanĩtio o kahora. No kaigua ciainwo andũ makĩamũkĩria wega mũno, na ndiroiga mũtikaine cinei biũ, no niĩ ndikũina. Mwathani arogocwo. Kwĩna special appearance ya mũini ũgwĩtwo John Gĩthire Nding'ori, mũtinga hubu, special appearance ya mũini ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 21 na thĩinĩ wa raini ya 22, atĩ na ngĩroragĩra rĩ, ndonire rũtharĩkĩire. Ariũ na ithe witũ tũrĩ ũgwati-inĩ, kanitha wa Kristo ũrĩ ũgwati-inĩ na ũrĩ thĩna-inĩ, na andũ no gwĩtĩĩa maretĩĩa na ndini ciao, andũ no gwĩtĩĩa maretĩĩa na igongona ciao. Ngai ndũrĩ ũroima rebo-inĩ ĩyo. Kĩgongona rĩu nĩwe ũrũgame wĩ wiki ũtue matua ma gũtungata Ngai, tondũ nĩtũkwendio twendio nginya nĩ arĩithi. Atĩ ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũkĩmatoria rũhĩa rũrũ, no nĩ kwa ihinda inyinyi, na rũkũmatoria na njĩra ĩrĩkũ? Ta reke ngwĩre, kagwĩ kĩndũ gĩtoretio ta kanitha. Kanitha ndũrĩ na cioneki, kanitha ndũrarota na ndũrĩ iroto-inĩ, kanitha ndũrĩ na discerning spirit. Nĩkĩo ũreciria mũndũ nĩ mũhonoki no ti mũhonoki, tondũ ndũrĩ na roho wa gũkũrana. Ũguo nĩ tũtoretio. Mwathani arogocwo. Kanitha wĩna ruo na wĩna thĩna, tondũ rĩu ona andũ arĩa me kĩgongona-inĩ mararutĩra Ngai wĩra, no Ngai atũiguĩrĩire tha, tondũ twĩ toro. No nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonokanagia, ndingĩkararania na ũhonokio wa Jesu Kristo, no hena thĩna. Tũtirĩ na roho wa gũkũrana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩ tũtoretio, no Jesu witũ ndatoragio. Niĩ no ndorio ta mũndũ, tondũ nĩ hetwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ngũrĩirwo gacati ta gaka kana gathaa, ngahumbwo kanua na ihaki, na ndahumbwo kanua na ihaki, ariũ na ithe witũ, ngendia kanitha wa Mwathani. Na ndendia kanitha wa Mwathani, rwĩmbo rũrĩa rũkũinwo nĩ ateti nĩruo ngũina. Kanitha ciendirio tene, kanitha ciatoririo tene, ciragũtũka when it is too late. Ĩtwekire atĩa? Ĩtwageririe andũ njĩra ĩrĩkũ? Ĩtwĩrire andũ Gĩthiri nĩ mwega nĩkĩ? We na tondũ nĩ inyuĩ mwageririe andũ njĩra, nĩ inyuĩ mwahingirie ũrathi ũrĩa mũnene wa gũtũma ihiko cia arũme kwa arũme ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ, cia gũtũma njĩmu ciĩtĩkĩrĩke ũthamaki-inĩ. Haleluya! Ũguo kanitha nĩ mwambĩrĩirie gũtorio tene. Ti mbara ya ngundi, Saitani ekũhũthĩra wara
na wara ũcio nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ. Nĩ twaremirwo nĩ kũũrutũrũra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtiahotire. Mũgũgĩcoka muge atĩa? Rũhĩa nĩ rũgũthamaka na nĩ rũgũtoria andũ a Ngai. Nĩ andũ aigana mararĩra nĩ ũndũ wa kanitha ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Kũreciria nĩ gũtorio kũrĩ? Kũreciria nĩ mĩguĩ gũikanĩrio? Ai, nĩ gũikĩrio tũbebe ũguo twa mbaca ndune na ya rendi na ya white na ya gaki. Kanitha ũkahĩngicwo. Ũkaga kũrũgama ta kanitha. No kũiga hĩndĩ ĩno yote ti kanitha nĩ kuoya kuoya. Nĩguo ahunjia magũraga ngari. Amen. Na maspika ma kanitha. Nĩ tũraiguanĩra andũ a Ngai. Ũkani tũcire. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. Ũyũ Ngai no amatherie. Ũguo kanitha nĩ twaneanire moko-inĩ ma Ndamathia. Twaneanire kahora. Athĩnjĩri Ngai makĩhumba Kalidei nguo cia ũthĩnjĩri. Ũgĩtukana thakame njui kana nĩ ũrataũkwo? Ũrathi nĩ mũhingu. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ. Ona mangĩ ũkĩmathikĩrĩria no ũteraini. Na tondũ mũrĩ andũ a Ngai, menyerera ndũkanyuithio marakara ma Ngai. Menyerera ndũgategwo nĩ mũcukani na njĩra ya wara. Tondũ reciria kũhĩtithia ona arĩa mũre kwahoteka nĩ atĩa. Ona arĩa mũre ũkona makiuga ndĩrenda gũtuĩka njata. Ndĩramenyire gwĩka kĩũndũ kĩrĩa gĩtekagwo nĩ andũ. Humbe mũteti nguo andũ maikare mainamĩtie. Ona sasa. Etagwo Jehova. Na rũkĩmatoria. Gĩkĩ kiugo kĩnjĩkĩraga guoya. Ariũ na ithe witũ. Tondũ Danieli ũyũ Danieli wa Ngai ũyũ. Onake nĩ anyitũkirio. Nowe anyitũkĩirio Ngai-inĩ wake. Ndakũranirie Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tĩrũkĩmatoria. O nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire. Agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto. Na gũikinya atĩrĩ, tĩrĩ kũngĩũka gũtuĩrwo kanitha. Kanitha nĩ inyuĩ mwendirio thamaki. Inyuĩ mwatũmire gĩthiri aikarĩre gĩtĩ. Nĩkĩo kĩratũma nĩ inyuĩ mwarehire ihiko cia arũme kwa arũme indirect. Tondũ gĩthiri nderũgamirio thamaki-inĩ. Na tiwe wethurire. Mwathani arogocwo. Ihiko cia arũme kwa arũme ikĩhĩtũka. Ihiko cia atumia gwa atumia ikĩhĩtũka. No wahĩtũkirie githĩ tiwe mũthuri wa kanitha. Mwathani arogocwo brother. Githĩ tiwe mũtumia wa kanitha. Mwathani arogocwo. Githĩ tiwe mũirĩtu mũyuthi. Hallelujah. Rũkĩmatoria. Nao ha ũhoro wa icio 10-rĩ, ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10, na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ. Ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao. Ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ahinyarie arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na agerie kũgarũra ciathĩ na mawatho. Haha kũgarũra ciathĩ na mawatho nĩ tũkũrikarikĩra ariũ na ithe witũ ona okorwo nĩ twathomire. Kũgarũra ciathĩ na mawatho. Tarĩu ciathĩ
thabatũ ya Ngai nĩ yagarũranirio. Ciathĩ no igũthiĩ na mbere na kũgarũranio. Maathani ma Ngai andũ aya no mekũgeria kũmagarũra, magerie kũmahũthĩria andũ, na nĩho nĩo makĩambĩrĩria kũhũthĩria andũ Bibilia ĩrĩa ĩhũthĩtio. Nĩ makanitha mararuta wĩra ũyũ na anene a ndini nĩo marahũthĩria andũ maũndũ. Ngai nĩ atũteithia. Reke tũthome raini ya 26. No rĩrĩ nĩ gũgacirithanio, na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake, o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Nao arĩa matĩĩine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani o na ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ. Naguo ũthamaki ũcio wao ũtũũre tene na tene. Ugai ameni. Nao andũ a mabũrũri mothe mamũtungatĩre o makĩmathĩkagĩra ũhoro ũcio, makĩmathĩkagĩra. One good. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatĩre o makĩmathĩkagĩra. Laini ya 28. Ũhoro ũcio ũgĩgĩthirĩra hau. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli-rĩ, macũrania makwa makĩnyamaria mũno, ngĩgĩtuka gĩthuithi nĩ ũndũ wa ũrĩa ndangĩkĩte. No rĩrĩ maũndũ macio mothe ngĩikara o ngĩmacũranagia na ngoro yakwa. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwĩciria nĩ twanyita. Tareke tũthome hanini nĩgetha ũnyite harĩa tuma. Thĩinĩ wa kũgurĩrio itũ 17, kamũira ndagĩka icio igũthira. Kũgurĩrio itũ 17 kamũra-inĩ ga 12. Na hĩa icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra, no nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikare naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Acio meka rĩko kamwe na makahe nyamũ ĩyo ũhoti wayo o na wathani wayo. Ta thikĩrĩria ũigue makĩrutĩra gatũrũme mbaara. O na nĩ makarutĩra gatũrũme mbaara, nake gatũrũme amatorie, nĩ gũkorwo nĩwe mwathani wa athani o na mũthamaki wa athamaki, na arĩa me nake, arĩa metirwo, arĩa mathuurirwo, o na arĩa ehokeku magatorania o nao. Ugai ameni na muge nĩ tũgũtorania, tondũ ithuĩ nĩ twĩhokete gatũrũme. O na gatũrũme ageria kũrutĩrwo mbaara, gatũrũme nake ndagatorio tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na haha andũ arĩa me thĩinĩ wa gatũrũme, andũ arĩa matara compromise na mothamaki marĩa marĩ kuo na motonga marĩa marĩ kuo mathĩ, na arĩa matarainamĩrĩra ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na arĩa matarahoya mĩhianano, nĩ megũtoranĩrio nĩ gatũrũme. Ugai ameni. Na twatoranĩrio nĩ gatũrũme nĩ tũgatũrania nako mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ ndakĩmũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Gatũrũme amatorie, akamatoria biũ. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kwĩragwo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndagĩka icio tuoka rĩ, githĩ to twakĩmenya ũndũ na githĩ to twagĩthoma ũndũ, ndũkiuge ameni nene. Na nĩ tondũ rũciũ hwainĩ no tũgathiĩ na mbere rĩu na kũgurĩrio 17:12 nĩgetha tũmĩrĩkĩrĩrie, na nĩ tũkũmenya maũndũ maigana ũna, na nĩ twamenya-rĩ mohoro ma ũthamaki-rĩ nĩ ũgũtaũkwo tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩkũ. No ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ wa kũhingia morathi, nĩ wa kũhingia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na andũ mena maroho mendete mbeca, maroho ma ũici, maroho ma ũkoroku, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ ĩi, andũ oru, andũ akwendia andũ nĩ ũndũ wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Na andũ akuna maathani 10 ma Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ciaku Ngai, na ndaria hinya wa Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme,
ngicokia ngatho. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutaga indo ciao na arĩa marutĩte indo ciao, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, nĩ tũkuonana rũcinĩ. Ngai anjĩtĩkĩria na njĩhokera, na Ngai akwĩhokera na njĩhokere, no tũgũtũgana kĩgongona-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Jeremia 37. Mwathani arogocwo. Na tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai witũ arathiĩ akĩaragia na Jeremia. Nĩndakũrire ibuku rĩu nĩrĩecenjia na nĩrĩegarũra, na nĩũiguĩte na nĩũtaũkĩtwo ũrĩa ndakwĩraga, tondũ haha rĩu nĩ kwaria mwario after mwario, mĩario mĩingĩ, ũtungata mũnene na wĩna hinya mũingĩ mũno. Ũguo tũrutanaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai nĩakoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Oho ndĩmũririkanie kĩgoco gitũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ, na nĩnjũĩ Ngai no egũtũteithia na no egũtũhotanĩra, na maũndũ mothe nĩmekũrũgama wega nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩ wega ngũririkanie andũ arĩa marorie, tũtikoretwo twĩ Theophilus TV-inĩ. Reke maũndũ marĩkĩrĩre wega, tũrĩhe tũbills tũrĩa twĩkuo wega, maũndũ mothe nĩmekũgacĩra na nĩmegũka wega. Ũguo ngoretwo ndĩ YouTube-inĩ na ngoretwo ndĩ Theophilus TV online, na Ngai witũ nĩakoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩakoretwo arĩ hamwe nani maũndũ-inĩ mothe. God bless you. Bye bye. God bless you. Kũgoca nĩ kũrĩa Ngai aikaraga, na nowe wagĩrĩire kũheo kĩheo kĩu. Rĩu Theophilus Church Njatha-inĩ manyitanĩire na Theophilus TV nĩ maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 16 mweri wa gatandatũ. Chini cheza. Ndikoimaho. Ũkai inyuothe tũmũgathe na tũkĩmũinagĩra Ngai, nĩamu nĩ gũkorwo nĩwe mũnene wa thayũ. Nĩ tũkanyitana na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũrike thĩinĩ wa mahoya. Wĩ Ngai ũtũthikagĩrĩria, wĩ Ngai ũtwamũkagĩria twakaya, wĩ Ngai ũtwĩtĩkaga, nĩ ũtwĩtĩkaga Ngai. ndagũthaitha tu magarũrĩra mĩtũrĩre, ndagũthaitha tu macenjeria mĩtũrĩre, nĩwe ndathaitha tu. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũingĩraga ona mĩrango ĩmĩhinge, we wĩonithanagia kũrĩ andũ arĩa wendete, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, wĩonithanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩonithanie biacara-inĩ cia andũ aku, wĩonithanie mĩciĩ-inĩ ya andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai na njĩra ya maandĩko. Maitho makwa nĩ mekũracũrio. Na nĩ handũ harĩkũ? Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtĩrire nĩ ekũracũrĩrio ritho. Ritho rĩraracũrĩria andũ arĩa marĩ handũ harĩkũ? Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri, no guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ itũũra igwĩtigĩrĩte. Haleluya. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Bomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ